Muingi wa kaunti ya Nyandarua ukoretwo ukiamukira uteithio wa irio kuma kuri thirikari thengia ya kaunti iyo gukorwo iri imwe icigo iria cioikaine na urimi wa gikiro kinene. No mũmbunge wa kaunti ĩno Faith Gitau augĩte thĩna ũyũ umanĩte na wagi wa mbura ya kũigana amu arĩmi mwena ũcio marũthagĩrĩria mbura ũrĩmi-inĩ wao. Onakorwo gũkũ nĩ tugaga nĩ food basket nĩ ũndũ wa kwaga mbura, irio citũ nĩ ciothirire, gũtirĩ mbembe, gũtirĩ waru, gũtirĩ nyeni, nĩ hĩndĩ iramera rĩu na ikĩmera nĩ kuga gũtirĩ irio cia kũrĩa na nĩkĩo tũramahe. Faith arĩtie hĩndĩ ya ũheani wa irio matũũra-inĩ matiganĩte ma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oljororok kũrĩa ahinyĩrĩirie bata wa ũnyitanĩri wa anyiti itemi othe na thirikari itemi-inĩ rĩa gũthagania na kũgacĩrithia tabarĩra cia maĩ, akĩnyitwo mbaru nĩ atongoria a mwena ũcio. Bataraitha nĩ njũku na nĩ marahandire irio ciao wega na bataraitha na nĩ igũkũra within 3 months gũkũ gũtigũkorwo kwĩna thĩna wa irio, na ndĩrahoya mũno atĩ irio ici tũraheana Nyandarua nĩcio igũkorwo ci cia mũico kũheanwo gũkũ. Nĩ ndarũgama kũndũ gũkũ ũguo nĩ nderaga andũ atĩ ũrĩa wothe kũrĩ nĩ makanyua maĩ na magere bara njega na ciana citũ cithome. So na the same case na gavana witũ arĩ ona wendi mwega wa kũ make sure atĩ ũndũ gũkũ Nyandarua matirahũta rĩngĩ, so nĩ ekũma provide na maĩ na maũndũ marĩa mothe marĩendaga. Aikari a wodi ya Gatimo arĩa magunĩkĩte na ũteithio ũcio maugĩte thĩna wao no wongereirwo ruo nĩ matharĩkĩra ma nguo iria ciumaga iria-inĩ rĩa Olborosat na gũthũkangia mĩmera yao. Kwaria thaa ici andũ nĩ ahũtu, kwĩna riũa na maririkane nguo citũ nĩcio citũrereirie irio, tikuga Nyandarua tũrĩmĩte, thĩna witũ nĩ nguo, ũguo mangĩhota kũiriga harĩa iria-inĩ rĩ hau nguo cietũkagĩra rĩ andũ aitũ maĩ kũrĩrwo irio rĩ no tũkene mũno. Nĩ mekĩre kĩnyamũ rũthe kĩrĩa adiukalĩte thigĩngĩna na mũno kũrĩa itigũcoka kũhĩtũka nĩgetha itigũcoka gũka kũrĩra andũ irio, koguo tũkwenda thigĩngĩ ĩkĩrwo ya thitima. Morĩtie thirikari ĩingĩrĩre na kũmahatũra kumanagia na ngucanio cia andũ na nyamũ cia gĩthaka. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.